God is good. All the time. And all the time. God is good. Asanteni sana. Nitako karagwa mraya. Na gitio kinene kuya kanyaga kadimu cokerie ngatho ni tondu wa kumira na njira nene yo tukahurukia murata witu gwitwo John Epo. Thenya wa umuthi ni muthenya twawire tiro ndoke tugwika tukwenda guthio kuhe murata witu gitio kia muico aria mamui na aria matamui. Ngai niwe uraganaga na no tumaga guturwo ki na tondu Ngai witu ni onete ithu tukorwo twiho umuthi na murata witu ni athiete bara kuria tu family mwitikire arata twitikire nigetha tukorwo na igongona riega. Tutigweka maundu maingi haha undu umani ati nitucereirwo muno na twetutha na mathaa meri na haria turathii still no haraihu ni kwenda gucokeria father ngatho muno undu onake akinyire tene muno gwiciragia korwo ndetikirika ni inyui mwitikire haha tutigeke undu ona umwe o tutaririo o uria tuguthii na tucoke tuhoerwo twitirio kirathimo nigetha twambate maundu macio mangi mothe tuthie tukamekire kuria mucii. Uguo ni wega andu a Ngai. Koguo ndamuthaitha tondu uria mahinda mahana mwitikire tukinyie twage gwika maundu maingi haha nigetha tukorwo na igongona riega kuria na tuhote kuiganania maundu miena yothe mwena wigi arata na tucoke tuhote kunengera father ihinda riega ria gututongoria igongona ria murata witu gwitwo John Epo. Na gitio kinene my brother ko no muratutaririe ugeithia andu aya no tutaririe tuma haha uria tuguthie njoke ndimwire uhangira tu Maria Mungu Yesu Kristo ana ni awashe kitego Martin yogwa kamande ni ba ko ni musiba tena tuma haha tuguthie maragwa uko na soko maragwa hari ithuothe tugwetanirira niguo twambate hamwe nyakaini wa St. John Bosco Kathera Catholic Church na rĩrĩa ciria harĩ na andũ marauga transport akorwo kwĩ mũndũ wĩna ngari na ndĩiyũrĩte please ndetĩkĩra kuma gũkũ ũtarĩ na wĩna gĩtĩ ũtarĩ mũndũ no maragwa nĩ matũramba gũcemania harĩa Barclays the former Barclays njĩra ya kwambata Gathera maragwa tamu ogo turaingirira mo tuingire maragwa nduka-ini kindu ngwendaga kunina tu kindu ngwendaga tunine no stop off o riu nĩ ta kuga nĩ twaima haha na twathie twarugama handu hangi tukwambĩrĩria thabarĩ oro haha na twakinya maragwa tondu wa time tutikũrũgama hau koguo tutigũteng'era mũno na arĩa megũkorwo me mbere kana arĩa megũkorwo me thutha tutigũteng'era na ndagĩka icio nĩ njega handũ ha gũthiĩ ngwetanĩra harĩa kana iguo tondu ũngĩrora wega nĩ thaa ithano itigĩtie ndagĩka 14 na ndikuona arĩ wega tuthie maragwa twetanĩrĩre twakinya hau tutigũkorwo na njĩra ĩngĩ tũgũthio twambatĩte bata ithuothe tũkuma ngari ya mwĩrĩ thutha. Koguo ndereba witũ wa Haas nĩwe ũgũtũtongoria nĩwe tũkuma thutha nginya mũciĩ na tondũ ndĩramenya kũrĩ andũ me mũciĩ thaa ici na nĩ hĩndĩ marethamba nĩgetha moke rĩu no twage kũhũthĩra ihinda rĩu gũthiĩ kũmeterera harĩa Reverend Joyce reke moke mambatĩte nĩgetha tũhote kũhonokia mahinda. Ngwenda na gĩtĩo kĩnene ithuĩ nĩ twaiguithania na gĩtĩo kĩnene ngwenda gwĩta father nĩgetha atũhoere catechist atũhoere na atũhoere tha cia rũgendo
nigetha riu tunyite thabari ya guthira. So God is good. Neno wa Yesu roka. Mungu Yesu Kristo. Tunekere mwathani kiguru pagitangaga. Kuruka uhoro. Niĩ ndetwo Father, ndetwo Catechist njĩtagwo Macharia wa Mũthoni, na John Paul nĩ mũrata, nĩ brother nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani. Nĩ ũndũ wa mahinda ũrĩa matũikarĩire, ũgũbataire gũkorwo tumĩte haha thaa ithatũ, tũtigĩthiĩ ithaa rĩmwe twambĩrĩrie igongona rĩa mĩthĩ. John Paul nĩ njũĩ mũrenda kũmũthika o ta ũrĩa aratariĩ ta mũini na tũtũtũtaicio. God is good. Na nĩ ũndũ wa ũguo na gũtirĩ kĩrĩa ngĩrendete rĩ, no kwenda kũgweta mũgambo ũmwe kuma Roma 14 kamũharika 4 gakauga atĩrĩrĩ, twatũũra muoyo tũtũũraga nĩ ũndũ wa Mwathani, na twakua tũkuaga no ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio twatũũra muoyo kana tũkue rĩ, ithuĩ tũrĩ o wa Mwathani. God is good. Ithuĩ tũkĩte kũgĩra John Paul twĩ muoyo tũrĩ wa Mwathani. John yakuĩte no wa Mwathani. Now, kĩũria is one. Maũndũ nĩ merĩ tu tondũ ndigũkinya matatũ. Gũtũũra muoyo gwitũ na gũkua nĩ inyitanĩte. Na rĩrĩa cianyitana rĩ, nĩ gathabarĩ twoire stage. It doesn't matter ũrahũthĩra probox, tukutuku, kana nduthi kana magũrũ. But the destination ya ũtũũro wa gũkũ thĩ nĩ gũkua nĩgetha ũkonana na Mũũmbi. Koguo rĩ, na njĩra ya ũtũũro wa John wĩ mũnini na njĩra ĩrĩa ya gĩkuũ gĩake, tũkwenda kwĩra kĩndũ kĩmwe: reke tũtũũre ũtũũro ũtarĩ wa maheni. Ndaiguire mũrata ũmwe wĩthakire ngogaga atĩrĩrĩ, tũtige gwĩtwo fake friends. God is good. Tũtirĩ haha tondũ tũrĩ fake. We are here because we love gũtũũra muoyo. Reke tũtũũre ũtũũro ũtarĩ na fakeness waguo nĩgetha tũhote gũtũũra wega. Na tondũ tũrendete John rĩ, tũmũthaithanĩrĩre tondũ no mwaka mangĩkorwo nĩ marerania na Ngai wake kaũndũ karĩa gatanakorwo gakĩkinya matũ-inĩ make rĩ, ithuĩ ene na wĩtĩkia witũ twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ egũtũigua. Koguo tũkũhoya tũhoe wendo wega na cikaro njega kũrĩa mũciĩ, na twarĩkie maũndũ maya mothe twĩre Ngai nĩ wega. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Nĩ ngũkũgeithia Maria. Ngai kĩheo gĩothe nĩ watũũmbire na ũgĩtũtua ciana ciaku na ũgĩtũhe kĩheo gĩa gũtũũra muoyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhete o ũmwe witũ hinya na ũgima wa mwĩrĩ kũhota gũũka gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũhote kumagaria ũmwe witũ, mũrata witũ, mwana witũ tũrendete thĩinĩ wa ũtũũro wa gũkũ thĩ. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa ũtũũro ũrĩa ũramũheire na tũhota gũikarania nake. Gĩtũrathimĩre mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũrathimĩre ng'endo citũ na maũndũ marĩa mothe Mwathani tũbangĩte marotuĩka ma kwagĩrĩra. Kĩrathime ithuĩ nake tũgĩe na hinya wa gũkorwo na roho wa gwĩtĩkĩra nĩ atũtigĩte ithuĩ ene tũkahota kũmũkora kũrĩa athiĩte. Na nĩ ũndũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ iria ihotaga mehia maitũ rĩ, ũrotũkirĩrĩria na ũtũnyite moko maitũ tũhote gũkuma gũka. Rathima maũndũ marĩa mothe tũbangĩte na arĩa othe megũkorwo magĩtũcokeria thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa kumagaria mũndũ ũyũ witũ. Marotuĩka ma gũtũkumithia na gũtũma ũmenyekane wega. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Arokumia Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Thank you so much. Kile na ũndũ ũngĩ rĩu no arĩa mena hinya gwĩtĩkĩria mone mwĩrĩ wa John Paul. Arĩa mena hinya no gwĩtĩkĩria na twarĩkie ũguo rĩu tũtigũkorwo na ũndũ ũngĩ
Mwendaga na gĩtĩo kĩnene tũhingũrĩrwo mĩrango. Nĩgetha tũthondeke njĩra na gwĩtĩkio na njĩra ĩrĩa njega. Andũ arĩa mekũrithia arĩa magũkorwo marĩ a mũico nĩ andũ a bamĩrĩ. Koguo tũkũrithia na bamĩrĩ, koguo o harĩa twambĩrĩirie. Angĩkorwo nĩ mũkwendaga gũthiĩ harĩa andũ a kamera, mahaĩ gacĩra hanini. No nĩ tondũ wa privacy cia bamĩrĩ kwenda kũmwĩhoya. Ũkĩmũrĩka na kamera ma ndũkamũrĩke mwĩrĩ. Direct. Nĩ sawa. God bless you. Baba tumetĩkĩria mathiĩ mwena ũrĩa marĩa mbere. Timu ya kũina nayo ĩkĩharĩria nĩgetha yambĩrĩrie kũina. Andũ arĩa mekwambĩrĩria nĩ ayothe marũgamĩte. Fungia njia. Fungia njia. Kidogo hapo kuzuia matia hapa pale watu kuzaka
Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.